Nĩ mũcemanio wa thikũ igĩrĩ ũrĩa ũrehete hamwe anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo hamwe na arũgamĩrĩri a cukuru itiganĩte mwena wa TETU kaunti-inĩ ya NYERI na gũkũ mathĩna marĩa magũmĩire rũhonge rũrũ rwa gĩthomo marĩrĩrio. Gũkĩrĩ ũguo mũbunge wa TETU akiuga nĩ ehotorete kwarahũra gĩthomo TETU kuona kwĩna arutwo makĩria ma 10,000 cukuru-inĩ cia mũthingi na secondary TETU. Irathi nuthu itirathomerwo tondu ciana nyingĩ nĩ ciathire ma academy na iria ingĩ ikiuma gũkũ tũngĩhota gũcokia riri wa gĩthomo atĩa na ciana cingĩaga kĩndũ gĩa kũrĩa na irathiĩ rĩngĩ mĩciĩ na nĩwe mĩciĩ mitũ nĩ cenjetie rĩu thukũ ici na kwĩna ng'aragu nĩ tondu wa maũndũ maya ma climate change tugakora ati ciana citũ nyingĩ ona cio itirahona kĩndũ gĩa kũrĩa cukuru. Tuhotete gwaka cukuru ithano cia secondary thĩinĩ wa mĩaka 5 no muno makiria kaundu karia turakongwira na niko turenda kugĩa na ndereti na andu ta TETU constituency ni kaundu gakonie irio ici ira turahe ciana cukuru ati umuthi the Great South constituency neo the only constituency Kenya ngima in a comprehensive school feeding program. Ruhonge rwa wandĩkani wa arutani makiuga atĩ nĩ megũkorwo makĩandĩka arutani a kũigana gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ na wagi wa arutani TETU. Atuma na munene wa TSC haha nake nĩ atwĩrĩra kũrĩa tũraĩ na arutani nĩ agũtigĩrĩra atĩ onake nĩ atũrehera arutani a kũigana na makĩria JSS tondu JSS itũ turekoraga kuri na mwarimu umwe kana arutani erĩ na nĩo metereirwo mathomithie subject nyingĩ. Nakĩo kĩama kĩa aciari makiuga kuona thĩna ũmwe ũrĩa ũgwetetwo nĩ aciari kwaga gwĩkuruhania na ũrĩa gĩthomo gĩa ciana ciao gĩthiaga, aciari makĩũrio moe itemi makĩria harĩ gĩthomo gĩa ciana ciao. Aciari nĩ makoretwo marĩ thĩ kidogo ũhoro wa gũsupport gĩthomo na nĩ twamoria ũmũthĩ onao metĩkĩre gũ come on board uhoro wa macukuru maitũ naguo gukorwo ciana nĩ nini muno tondu itha thukuru citu imwe nĩ ciathire thĩ muno ciana igĩthie ma academy uguo tungĩhota gũkĩria thukuru cia mũingĩ atĩ nĩgetha kinya ciana icoke. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Wainaina wa KIRIA.